Lamu kana Njorua magagĩũka gũkũ studio tondũ ndakwĩrire ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka ndingĩũka ndĩwo ika nĩ tondũ ona niĩ ndingĩmenya maũndũ mothe na nikio ngoragwo ndimũthagathagĩire kana ngamũcarĩria mũgeni agagĩũka agatũhingũra meciria agatũhe karũgendo gake agatwĩra maũndũ marĩa ekaga hihi agatwĩra makinya marĩa agĩkinyũkĩtie na nĩgetha agĩkinye harĩa agũgĩkorwo hihi agĩtũmenyithia agĩkinyĩte na ũrĩa agĩkoretwo agĩtherema harĩa agĩkoragwo na no wega ngũririkanagia woe ibuku kana diary kana handũ harĩa ũngĩandĩkĩra maũndũ ma bata nyonaga angĩ makĩandĩka thimũ-inĩ notebook cia thimũ no ngwĩraga to kwandĩka nĩ kwandĩka na gũtigĩrĩra nĩ wacoka o hau gũthoma na to gũthoma nĩ warutithia ũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda gũgĩkorwo ũkĩrutithia na nĩgetha rũcio rwaku rwagĩrĩre. Karibu sana officially, ririkana nĩ tũgũgĩkorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na no wega ũgĩkorwo rĩu ũgĩtunga na nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ wĩnamo ũgĩkorwo rĩu kĩmaiga kando nĩ ihinda rĩa gũtwarana hamwe naniĩ na nyingĩ no wega ũririkanie mũrata waku andũ anyu arĩa mũrutithanagia nao wĩra nao kana hihi ũkĩmere atĩrĩrĩ ithaa nĩ rĩakinya rĩa hũmũka agĩtunge agĩkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na ngwĩraga jamu nĩ thiaga ũguo ĩkanyitana nĩ gũthiaga ũguo thitima cikora na nĩkĩo tũkũrorete na njĩra njega ya nenda cia ũkinyanĩria ũngĩrũga mwena wa Facebook wandĩke Kameme TV Kenya ũgũtwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa YouTube andĩka Kameme TV nĩ ũgũtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe no wĩikie link no wĩrorere ihinda rĩothe no ũcokere tabarĩra ũngĩcererwo nĩ ũkwambĩrĩria o rĩngĩ na maũndũ ta macio na nyingĩ no aranĩria hamwe na ithuĩ gũkĩgerera mwena wa Instagram na mwena wa X wandĩka Kameme TV Kenya ũgatwamũkĩra na njĩra ya mwanya ũngĩrora wega gĩcicio kĩu gĩa TV yaku nĩ ũkuona namba ni ya WhatsApp wandĩka ndũmĩrĩri kana kĩũria kana woni ĩgagĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩena yakwa yothe nĩ ngenaga rĩrĩa tũkwaranĩria hamwe nawe ũgakĩnjĩra maũndũ maingĩ tũgakĩaranĩria mwena wa inbox na nĩ kũgerera nenda cia ũkinyanĩria na nĩ niĩ tũkoragwo tũkĩaranĩria hamwe nawe na nĩgetha maũndũ magakĩagĩrĩra wandĩka Wangari wa Njenga noguo ũkũnyona na nĩ niĩ tũgũgĩkorwo tũgĩteretanga ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora na njĩra ya mwanya hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa ũkui bũrũri-inĩ kana biacara ya ũkui bũrũri-inĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ ta rĩu harĩa ũrĩ ũkinyire nĩ ũndũ wa kuma gwaku ũgathiĩ wĩra kana hihi harĩa ũkĩrĩ ũgĩthire na ngari na nĩ tũkĩũĩ nĩ tuonaga ona matatũ nĩ tuonaga ngari cia mũingĩ na tũgagĩkĩmenya atĩrĩrĩ he andũ marũgamĩrĩire mawĩra macio na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũrũgamĩrĩri mũnene nĩwe founder na chairman wa kũrĩa kwa Atomic Shuttle Limited na nĩ egũgĩkorwo agĩtwĩra mũno makĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kũrĩa ũkui-inĩ ũngĩkĩenda nawe gũkĩambĩrĩria biacara ta ĩno rĩ ũngĩambĩrĩria ha nĩ makinya marĩkũ ũngĩrora kũhana atĩa biacara ya ũkui nĩ njũĩ nĩ ũkwenda gũgĩkorwo ũkĩmenya maũndũ ta macio na mangĩ maingĩ hihi kwĩna challenges kana tũkĩũrĩre kuo rĩngĩ gũkĩagĩrĩte o wega nĩ egũgĩkorwo agĩtũthereria ihinda rĩtarĩ coho kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa etagwo atwĩre hihi akiumĩte mwena ũrĩkũ na maũndũ marĩa atũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro waku karibu sana asante sana aranĩria na ithuĩ hama rĩtwa njĩtagwo John Mwangi Kamau na niĩ nĩ chairman na founder wa company ya ũkui ĩtagwo Atomic Shuttle Limited. Thengiũ mũno makĩria no wega nĩ gũkinya gũkũ gwitũ na tũgakena mũno makĩria na no nyende ũgĩkorwo hihi ũkĩaranĩria na ithuĩ ũgĩtwĩre maũndũ marĩa ũgũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria harĩ ũhoro ũcio wa ũkui mwena wa Atomic Shuttle Limited. Yes na nĩgetha agĩkorwo agĩtũmenyithia nĩ ndĩrakĩona wega ta wega ona hena ndũmĩrĩri ciragĩkorwo cikĩingĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ndakĩririkania nĩ njũĩ hena mũthenya mũrakĩũrĩtie ciũria na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora woni kana ndũmĩrĩri ona kana hihi nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcũthĩrĩria mwena wa WhatsApp na njĩra ya mwanya na nĩgetha kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩ ndonire andũ aingĩ mena wendi wa ũhoro wa ũkui ririkana harĩ ũkui nĩ tũkoragwo na matereba nĩ tũkoragwo na maka
gũbanga, nĩ tũthiaga ũguo tũgagĩkorwo na andũ arĩa rĩngĩ makĩrũgamĩrĩire chairman, nĩ tũthiaga ũguo tũgagĩkorwo na andũ arĩa makĩrĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no marahucika thĩinĩ wa industry ĩno ta andũ a maguta na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ na njĩra ya mwanya reke tũkĩigue kwĩ mũrũgamĩrĩri mũnene na nĩgetha agĩkorwo hihi agĩtwĩra ona harĩa ambĩrĩirie na karũgendo kau gagĩkoretwo atĩa. Chairman. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ Nĩguo. na ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa gũka Kameme TV ngĩ-represent andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa ũkui, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa public transport, andũ a kibikibi, andũ a bathi, ona andũ a Nissan. Rũgano rwakwa nĩ rũnene hanini tondũ ndiambĩrĩirie ndĩ investor kana ndĩ owner kana ndĩ chairman, no ndambĩrĩirie na wendi wa gwetha wĩra. O ta ũrĩa mũndũ akoragwo agakinya handũ ũkona ndũrĩ wĩra ũrona. Wĩra ũrĩa ndonire wa naihenya, ndonire wĩra wa gũtuĩka conductor. So nĩ ndandĩkirwo wĩra mwaka wa 2006 company-inĩ ĩtagwo WM Services. Na ona wĩra ũcio ndandĩkwo ndiaũĩ, koguo manjoire itaũĩ, makĩnduta wĩra na makĩnyonia wĩra ũyũ ũrĩa ũrutagwo. So nĩ ngoragwo na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa nguona andũ ta acio arĩa marutaga andũ wĩra matoĩ, na Ngai agacoka agateithia andũ acio na magathiĩ na mbere na magatuĩka andũ anene bũrũri-inĩ. So mwaka wa 2007 hau nĩho ndarutire wĩra mũno, wĩra wa conductor, ngĩcoka ngiuma hau. Tondũ tiguo wĩra ũrĩa ingĩendire, ndaũrutaga nĩ tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩekire. No ndacokire ngĩgĩa na connection na andũ angĩ, kanitha ndathire ĩtagwo Jubilee Christian Church. Hau nĩho ndahotire gũbundithio wĩra ũngĩ ũrĩa ndakoretwo nyendete mũno, na nĩ ũhoro wa kamera. Haiya. Yes. O ici citumũrĩkĩte gũkũ. O ici iratũmũrĩka gũkũ. Koguo gũtirĩ ũndũ toĩ wacio. Nĩ ndabundithirio. Na nĩ ngenaga mũno ngiuga tondũ niĩ ndĩ product ya mawĩra andũ mandutĩire. Wow. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkũnyona ngĩruta wĩra, nĩ nyendaga andũ mamenye I am not self-made. Wow. Thondeketwo nĩ andũ angĩ. Na niĩ nĩ nyendaga gũthondeka andũ angĩ. Wow. O harĩa hothe ngũthiĩ. Very. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndajoinire Jubilee Christian Church, nĩ ndathomithirio ũhoro wa cameras, ũhoro wa editing, na ngĩtuĩka ndĩ editor mwega mũno. No rĩu maũndũ ma Ngai mũndũ ndamenyaga ũrĩa magĩthiaga, kana ũrĩa Ngai akoragwo athondekeire mũndũ. Nĩ akoragwo na karũgano ka o ũmwe akĩmũmba, na rĩngĩ karũgano gaku ũrĩa weciragia gacokire gagĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Nĩguo. Rĩu wakiona ndambĩrĩria kwa WM, ndacoka kanitha, ndambia gwĩka maũndũ ma media. Hau ndĩ media rĩ, niho ndagĩire na mũrata wendaga ku venture in transport business. Na tondũ nĩ oĩ ndanaruta rĩ, nĩ anjũririe kĩũria, no ũndeithie hote kũingĩra wĩra ũyũ wa ũkui. Ndingĩaregire tondũ nĩ mũndũ twamenyana kanitha-inĩ. Koguo nĩ ndageririe gwetha njĩra iria ingĩmũ introduce, although ndiaũĩ mũno tondũ gũkorwo wĩ conductor ti kuga wĩra ũcio nĩ ũraũmenya mũno. Tondũ he ũrĩa ngari ĩkĩgũragwo, he ũrĩa ngari ĩmaintainagwo, he maũndũ na finance, mau mothe ndiũĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na ngoro ya gũteithia mũndũ ũyũ ona itoĩ ngũmũteithia atĩa, hau nĩho na ndagĩire na ũgĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire kwambia gũthiĩ dealers-inĩ, ndathire Thika Motor Dealers, ngĩambia kũmoria ũrĩa ingĩhota kuona ngari. Hau nĩho nani ndagĩire ũgĩ ũrĩa ndokire kũrehera mwanake ũyũ mũrata wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩkinyire nĩ ngũigĩrĩra deposit ya ngari, kana hĩndĩ ĩrĩa twetirwo mũcemanio, mwanake ũcio ndokire. Rĩu ngĩtigwo ndĩ thĩna-inĩ tondũ ndingĩendire andũ aya mandwarĩire process ĩno na makanjĩtĩkia ngamera nĩ ngũmarehera mũndũ ũragũra ngari no ndaroka. Koguo mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa tokire niĩ mwene nĩ ndathire. Na ngĩtua niĩ nĩ ndĩrakĩmĩbatara mũno. No ũmenye ndiakĩrĩ na mbeca. Koguo hĩndĩ ndathire makĩnyandĩkĩra kĩndũ gĩtagwo karatathi gĩtagwo proforma invoice, makĩnjĩra thogora wa bathi ĩno, ũrĩa ngũkĩgũra, ũrĩa tũgwĩka ĩna namba, nginya ikinye bara, ũrĩa tũkũrĩha insurance, maũndũ mau mothe. Ngĩcoka ngĩrwo nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩruta deposit ya 700,000.
hindi yo kwari mwaka wa 2009 cikuma kå warä nacio riu niä ndiakä tondu ona mubango uyu ndwakire wakwa warä wa mundu ungi å gå coka å rore nakå no riu he undu njokaga ngeciria sometimes Ngai egũgũtũmĩra andũ na hĩndĩ ĩrĩa egũgũtũmĩra andũ ũgĩthiĩ kũhana ta ũramateithia nĩwe ũgũkorwo ũgĩkinyĩra vision ĩrĩa Ngai akũhete. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩũria rĩu ngwĩka atĩa tondũ nĩ ngĩthire nĩ nderwo haha nĩ 7,000 ngwĩka atĩa. Mwanake ũrĩa ndakĩmũheire wiki 2 kana wiki 3 ũguo ona ndamũhũra thimũ ndoyaga. Hĩndĩ ĩrĩa acokire kuoya thimũ niĩ nda-advance na mũbango ũyũ tondũ nĩ ndakwĩkenirwo ngoro-inĩ yakwa atĩ niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ngwagĩrĩire mũbango ũyũ. So rĩu ndambirie gũthiĩ harĩa Thikamoto ndirace kĩndũ maheire kĩaheire hinya mũno. Proforma invoice yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa na mbica ya mbathi. He mũndũ mwĩroreri ũtaramenya proforma invoice nĩ kuuga atĩa? Proforma invoice nĩ iratathi rĩrĩa ũheagwo rĩrĩa rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo ngari ĩno ũragũra rĩ nĩ ya mbeca cigana ũna nĩgetha wĩkĩre namba ũkũrĩha mbeca cigana ũna. Maũndũ mau mothe marĩa magĩrĩire gwĩkwo ngari-inĩ ĩyo. Rĩu kwandĩkĩrwo na kũheo mbica ya mbathi ĩyo tondũ wagĩthiĩ kũrĩa kwa ndira he ũrĩa magũbangagĩra tũindo tũu nĩ yaheire hinya mũno. So o mũthenya ndathi ndarora mbica ĩno ngaria na andũ ngamera ndĩragũra no nama ti atĩ nĩ ngari ndĩragũra no he kaũndũ kanyingĩra niĩ karanyonia ngari ĩno nĩ ngũgĩka atĩa nĩ ngũmĩgũra. Rĩu nĩ ndagĩthire ũguo ngĩambia kwarĩria andũ ngĩona tondũ ndĩretio 700 rĩ deposit rĩ ingĩthiĩ ngombe andũ ndĩmahoe rĩ ngĩmeraga ũyũ nĩguo njagĩrĩire gwĩka rĩ kana marũa marauga ũũ rĩ marũa maya nĩ megũtũma andũ aya manjĩtĩkie na nĩ andũ arĩa atatũ nda approachire a mbere nĩ magĩire na wĩtĩkio atĩ nĩ ndĩramĩetha mona rĩtwa rĩakwa mona mbica ya mbathi ĩyo no nao matingĩarĩ na mbeca mangĩaheire. Rĩu niĩ nĩ ndagĩkirire o ũrĩa mũthuri agĩkiraga akeĩra ũrĩa gwĩka ndakĩrĩ mwanake mũnini na athuri aingĩ matiaragia no hĩndĩ ĩyo rĩu Ngai nĩ aheire idea ngiuga nĩ nguga ndĩna 350 no ndiarĩ tondũ ndamenyire andũ wamera ndũrĩ kĩndũ matirakũnyita na njĩra ĩrĩa njega tondũ wathiĩ makũragia we wĩna kĩ tũkuongerere no ndiakoragwo na kĩndũ. So andũ acio atatũ a mbere nda approachire nĩ mateanĩirie ũndũ ũcio. Rĩu ngĩthiĩ ku approach andũ angĩ ndameraga rĩu ndĩna 350 ndigarĩtie mangĩ 350 na hau ngĩona nĩ hara make sense ona makĩona nĩ hara make sense no ũmenye harĩa hatirĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo. So nĩguo ndathire ngĩaragia na andũ ngĩcemania na mũrata wakwa wĩtagwo Paul na nĩ acokire gũtũtiga koguo amen. Rĩu mũrata ũcio wakwa nĩwe twaririe nake na rĩu hĩndĩ ĩno ndĩramwĩra haha hana ũguo hana ona ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda 300 ngombera ciringi 350 agĩkĩngombera 350. Rĩu nona ndagĩa na kĩndũ ngũnyita ngera andũ rĩu ciĩho. Rĩu ngĩgĩthiũrũrũka ũguo ngĩthiĩ kwĩ family citũ o mũndũ akĩnjikĩrĩria kanyamũ kanini na cigĩkinya 700,000 no gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nake mũrata ũyũ wakwa wĩra ũrĩa arutaga ũgĩthũka ũyũ gwĩtwo Paul ũyũ wahe mbeca rĩu nĩ arenda ũmũne kĩndũ ona ndĩrenda ndĩmũne aranjũria atĩrĩrĩ no njũke tũrute wĩra ngari ĩno ĩ itũ na nĩ tondũ ndingĩakĩregire rĩ nĩguo tweke ũhoro-inĩ nĩguo rĩu tũkĩingĩra tũkĩambia ũkĩhana ta tũgũkĩruta wĩra no ũmenya ngari tũtiĩkĩte atĩa mũtigũrĩte. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaiganire rĩ gũcoka kũrĩa rĩ he kĩndũ matanjĩrĩte wega matianjĩtĩtie bank statement. So rĩu haha ndĩna mbeca no ndirĩ na kĩ bank statement na nĩ ũramenya ndũngĩkĩheo rũni ũtarĩ na bank statement ũtekuonania hinya waku wa ũrĩhi. No nginya ĩyo. So rĩu hau nĩ ndarĩ na thĩna ũngĩ mũingĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ ngĩhoyaga bank statement na gũtirĩ mũndũ ũrani trust. No rĩu rĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ make na hĩndĩ ĩrĩa egũgũthondekera njĩra rĩ no mati ũrĩmĩgera gũkorwo gwĩ gũtumanu atĩa nĩ egũthondeka njĩra akũmũrĩkĩre na akuonie nĩ haragũtwara. Rĩu hĩndĩ ĩno ndagĩire kũnyita mbeca rĩ nona ihinda rĩu rĩothe ngoretwo na hakiri atĩ ngari nĩ ndĩramĩnyita koguo rĩu nda visualizaga ngamenya atĩ ngari ĩno nĩ ngũkorwo na ngũmĩtwara kũ. Koguo nĩ ndaroraga companies iria ingĩmĩtwara kũrĩa ndarĩ WM matingĩetĩkĩrire tondũ he ũrĩa mathondekaga ciao. Rĩu ngĩthiĩ Kenya Bus ngĩthiĩ City Hopper
no ndagika ya muico ngoro yakwa yahorerire hindi ndathire company to City Shuttle riu ndathi City Shuttle ngimera ndirarehe bathi na hey thiku 45 tugikiaraniria nao na tukiguithania no hindi thiku 45 ciathire ni mahurire makinjuria niki thiku ni ciathira na nduri urarehe no ni uramenya riu haria bank statement ni gomeire muno riu hindi ria nginyite muico ti mbeca ciho no ndiri na gutiri handu ndirahota ndirahota kuona bathi ino ni ngurikana he bengi imwe ndathire ngikimera uria ndirenda na ni manjiri uguo ndirenda gutingihotekeka ona ingigeria atia gutingihotekeka so ni ndakiumire hau na riu ndagika ya muico aya ndamera aya manjuria niki itararehe ngari ndamerire kwaria ma niä kä rä a kä hete thä na nä bank statement rä u ngä kä rwo ndå ngä agä twä rire å guo gatene rä u nä rä o ndetirwo wabici-inä ciao ngä kä mera rä u niä hanona mbeca kå rä a ndä rathä gä thiä te kå gå ra ngari ndä retwo ndute deposit ya 700 no rä u kä rä a kä rareheire thä na nä bank statement rä u director wa company ä yo nä anjä rire nä ekå nengera ngari koguo ngũigĩrĩra ndiarĩ njigĩrĩre 700 we etagia mirioni 1 na ngiri 250 nona rĩu ndĩhagĩa thĩna ũngĩ rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ mbeca iria ndĩ nacio mbere na thutha nĩ ngiri ici 700 no angĩndutĩra ngari yũmba mweri wa 11 kamũira February ikinyĩte rĩ nĩ ngũkorwo ngĩrĩha rũni ngarĩhania hamwe na balance ĩno ndigĩtie ndonire mũthuri ũcio ngua serious tondũ anjĩrire be precise ugo kuriha mbeca ici atia riu hindi rorio kuriha mbeca na ndwirega kuhutia ingiri ni undu muritu muno ni undu mugeni nduramenya uria gugucoka gwikare ona biashara ndungimenya uria thiaga niguo no ni ndari na witikio riu ngikimwira uria nguriha mbeca icio ngiona andika handu agigicoka akijira thie wikire mbeca icio account ino ukimenya Nairobi uria kuhana ri mundu angikwira wikire mbeca account ine yake ri na hatire maundu mwiranite ri no ugie guoya ni ukugia no ni ndiagire guoya ndathire ngikira mbeca account-inĩ yake ngimurehera rithiti akinjira ni uguthie handu hetagwo Ban Bros ni ugukora ngari ni ugukora andu me hau he ngari irathondekwo ni ugwika atia ni ukuya na riu hau niho ndambiriirie wira uriku gukinya mweri 26 2009 mweri wa 11 niho ngari yo yagicokire gukiuma na ikiuma ihinda riega muno tondu by then thirikari ni yagiritie 14 seater matatus ku importwo so riu bathi ni ciarutaga wira mwega muno hindi iyo na ni ciari mbeca nyingi muno riu hindi ria ndakigire ngari iyo kuma muthenya ucio mweri 26 nginya gukinya January mweri ta 15 ndathukumite 700 guthie Kakamega guthie Githumo guthie Mombatha ndiahurukire ni kuhanga wethe ciringi iria nigetha hote kuriha nake Ngai akikinyanĩria na ngihota kuriha nake muthuri ucio wake ngombithĩtie nĩ muthuri hete gĩtĩo muno etagwo Kamau na nĩ director wa company yo nginya ũmũthĩ so nĩ andeithirie muno nake tondu nĩ acokire kuona mwanake ũyũ nĩ ena kiugo gĩake nĩ kĩrakinyanĩra mwaka ũmwe ũtanathira rĩ nĩ aheaga andũ ngari ingĩ akinjuria ni ukuhota kuigirira ingi nawe rĩnjũ no wagũire ho no ndaigĩte tũbeca tũnini haha twĩna mũrata wakwa na nĩ ndendaga rĩu mũndũ akinye handu tũgĩũke twĩke atia tũgagĩtuĩka mũndũ ena ngari yake niguo na hau rĩu niho ndathire ngĩigĩrĩra although cia kerĩ ciarĩ na goro mũno tondũ tũigagĩra 1.8 ũngĩringithania na ya mbere yake yarĩ na goro mũno no Ngai nĩ ahete hinya na relationship njega na muthuri uyu koguo ndethire mbeca ngĩigĩrĩra mirioni 1.8 magĩtigara na mo rĩu ndarĩhire o kahora na rĩu ũguo nĩguo rĩu ndekorire transport-inĩ na ngĩgĩthiĩ na mbere na tondũ Ngai nĩ wa ciama rĩ andũ aingĩ by then nĩ mamakaga mũno makarigwo mwanake mũnini ũyũ arutĩte ngari ĩno kũ maũndũ ta maya so nĩ mokaga makanjũria wekire atia na ni rĩ ndingĩmahitha tondu ndamarehe kwĩ muthuri ũrĩa rĩ makaheo ngari we ndakũrehe nĩ ũkũhe kĩndũ ona ndakũtwara kwĩ muthuri ũrĩa nake nĩ ekũhe kĩndũ koguo hau nĩ ndambirie kũgĩa ta hena kawĩra kangĩ ndĩraruta
ndakũrehaga ndũngĩkaga atĩa maũndũ magĩthiĩ mahingũkĩte ndakũrehe nawe ũkanjĩra ũguo ũramanĩnji ciaku wega rĩ ndũkĩmanĩnjĩra ĩno rĩu ndekorire ndehete andũ aingĩ koguo harĩa ndĩraiga ngari ciakwa ndĩna ngari ta 17 no ingĩ nĩ cia andũ arĩa mokĩte ngamera ũrĩa megwĩka na makaingĩra company ĩno koguo company ĩyo ĩgĩkorwo nĩ ĩrakũra mũno ona ningĩ korwo ndĩrakũrĩra hau itekũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga rĩ kambuni ĩyo he hĩndĩ gwakinyire members makĩambia kuga nĩ tũrenda chairman ũyũ wĩho anga nĩ akoretwo atarĩ mwega nĩ kĩoĩ maũndũ ma sako na ũrĩa cigĩthiaga ũngĩikara mũno nĩ mekwenda gũgũcenjia so nĩ ndonire makĩambia kuga atĩ nĩ marenda andũ moe signatures na niĩ tondũ ndarĩ member ũmwe wa sako ĩyo rĩ manjĩta hũre signature ndaregaga tondũ niĩ ndionaga ũru wa chairman ũrĩa warĩ ho by then no magĩthire na mbere na makiuga nĩ mekwenda kũmũruta nake agĩkorwo nake nĩ aramenya ihinda rĩake rĩa kwera nĩ iki no ndioĩ atĩ ũcio arutagwo nĩgetha nani heo gĩtĩ nĩwe wahũranagĩrwo ĩni itekũmenya ona ndĩrenda hũre saini ngarega no Ngai nĩ abangĩte rĩu ngĩaria na mũthuri ũngĩ hau mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge ngĩmwĩra ndĩrona ndĩraheo gĩtĩ kĩhaha no nĩ kĩnene mũno tondũ nĩrona mũndũ ũyũ umĩte conductor nĩ ndagĩa ngari nĩ ndagĩa na andũ no rĩu gĩtĩ kĩrĩa ndĩraheo ndonaga tarĩ kĩritũ mũno mũno harĩ niĩ rĩu nĩ ndathire ngĩmũhoya advice akĩnjĩra ndũgatige gĩtĩ kĩu we oya ngĩmwĩra ona ndiũĩ kwaria na andũ ngwĩka atĩa ngĩnjĩra wakinya kũu nĩ ũkamenya ũrĩa ũkaria nao so rĩu gĩkĩgĩa na AGM ngĩikara hau ngĩgĩcagũrwo na ndacagũrirwo wega mũno na ngĩgĩtuĩka chairman rĩu hĩndĩ ndatuĩkire chairman maũndũ matiatuĩkire raithi nĩ kũritũha maritũhaga tondũ ndakora andũ me bodi-inĩ ĩyo andũ angĩ ogĩ mũno mena mĩaka mĩingĩ athomu mũno na o bodi ĩyo rĩ hena andũ matangĩendire kuona mũndũ mũnini nĩ athurwo no nĩ ndathurirwo na ndĩho rĩu tũgwĩka atĩa nĩ wĩra tũkũru no wĩra ũyũ nĩ mũritũ tondũ hena andũ matarakwenda handũ harĩkũ twagĩa AGM ya mbere ĩkĩnditũhĩra mũno tukinye hau ha AGM ya mbere nĩ rũgano kana nĩ maũndũ maingĩ mũno tũragĩkorwo tũgĩthoma na nĩ njũĩ wĩ hau rĩngĩ nĩ ũrakĩrigwo ũngĩambĩrĩria kũ na rĩngĩ wĩna kĩndũ kĩnini ndũramenya harĩa ũngĩgũa rĩngĩ wanerirĩria gũkorwo ũkui-inĩ twĩna chairman na founder wa Atomic Shuttle Limited na nĩ gũikĩria tũraikĩria ndagĩka nini no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka gatũrũ ka wonjoria mũnjetaga Wangari wa Njenga. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gũcokereria hamwe naniĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũmenyithagia ũhoro wa hũmũka kũrĩa gwa Kameme FM. Reke tũigue ngenĩia cia Mansaimo hamwe na Kata.
gwiciria wa thutha twari na kianga naiguire irio icio ciagira muno wanyita ore mundu tu innocent ri angiua tuirio ni twega atia ni twagira na ndegwa gwo ne kumenya akibaravaria tuirio twake na ihenya riu agicoka akongererwo agitana no anyita nigethe ke atia ongererwo tondu irio ciumaga ki ciumaga nyumba haria twari hatiari tino horo ti ile cia kwarwo ciumaga nyumba mukareherwo riu mundu thani yake mundu akareherwo thani yake no ore mundu cigeretwo ithecetwo na giciko riu gakinenge ukanengerwo uguo tukinengerwo tukibarabaria na ihenya agicoka akiuga eke atia ongererwo ongererwo na nie horo cio nie na tukiunina no githira na tutinjetiranira atakire thina tondu riu ye ndinahuna na irio kore ndwiritwo ati ni thiru ukoria mundu hihi ni ndigaru ngiongererwo tunini which is of course very much okay yes but the wife did not take it well ndĩrenda kwĩra andũ nĩgetha maikare makĩmenya nĩ atukoragwo nao yagĩcoka gũthiĩ kũmũthomera yaputirwo tutasi mathomanagĩra ngari-inĩ yakwa ũkaigua mũkĩinũka nginya onani agĩkinya andũ tũrenyera mbũrũ tũkĩona mũthuri ũcio nĩekire ũru andũ support mũthuri ũcio ndiamũsapotire nĩekire ũru because nietu aikoto guthiete na no ria tuiro tunini na nie ndinahuna ri na aragire kwamba gũkonsoti mũtumia wake nĩkĩ kaitari ya mũtumia wake arĩa twamwĩrĩtu ũrĩa ũracabu kũu aragire kũmũkonsoti nĩkĩ yala ningithie handu tuthie nie ngugithie njigwa aiko ndinahuna ũkoraga kwarĩrio ngwamba kũmũria ati njetie irio ingĩ ni atĩrĩrĩ itakĩrwo mawa ciana ciake ona ti ũguo wĩ ciana ti ũmwe wa ciana ciake wĩ mwana wake Thikĩrĩria the bone of contention yari simply atiriri we tondu nowe tu gatagatĩ ka andũ acio angĩ othe ũrĩire thani igĩrĩ rĩ ũkwendaga kũmonia atĩa ũkwendaga kũmonia atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũcokerithirie gũtakĩrĩ niĩ itagĩcokerithirie tondũ wahũnire na athuri acio angĩ cionia magĩcokerithia tondũ nĩ mahũnire ona nĩ hakinyĩra andũ ngĩona mũtumia ũcio nĩ arauga wega ndamukuite ingĩamũsapotire ũkaigua mũtumia ũcio akiuga rĩ oragia atĩrĩ man Simon na nyina wa mbũrũ nĩ gĩconoko ta rĩu andũ arĩa mangĩkorwo hihi ũhoro ũcio nĩ mawonire rĩ na maũmenya rĩ na nĩ maramenya niĩ ndĩ mũthuri wao na githĩ to maige ndimũheaga irio na wone ũraigana Simon mũndũ ona nĩ mũnoru gũgũkĩra ũkauga nĩ waĩ we nĩ kaũndũ kega angĩkorwo mwathiĩ handũ na mwaikara thĩ na wĩna nyina wa ngarĩ okorwo nĩwenda gwĩtia thani ya kerĩ consort ha na nĩ nitanahũna na nda nĩ yakwa na twaheo mũndũ na tiwe ũkũngĩragĩra irio we tinda ũkĩgamba hau wegamba tu niĩ nĩ ũgĩ ndĩrakũhe pouring wisdom to you consort ha I'll ask for the second plate and more fruit from who acio marasabu magĩũka kuoya thani ndĩmũrie na hihi no ũkorwo nĩ hagũtigarĩte rĩu kauma kamũkimo kega ka ndũma nake ũthiĩ akiuga atĩ na githĩ rĩu atumia acio matiugire ngoragwo hikĩtio nĩ mũthuri mũkoroku takĩ we ndarĩ na icio nawe ena icio nacio na acio because nĩ ũndũ wa rĩrĩ we ũramakio acio magũtigwo makiuga atĩa na wĩkĩate kana atĩa ũrĩa mekuga we ti thĩna na nĩkĩo rĩ wagĩrĩirwo nĩgetha wĩabange ũrĩa ũkũrĩa thani ya kerĩ wĩabange auge areherwo arĩwe akũnengere abange ũrĩa ũkũrĩa thani ya kerĩ ti kwĩhĩtĩria kũu tarĩ mũkawa kana tarĩ gwaku mũciĩ atĩ ona mũndũ to makiuge magwa kwa mũndũ arĩagĩra thaburia thani igĩrĩ mani Simon wa mbũrũ nĩ wega ũguo nĩ andũ amona arĩ matũkenaga na makona tarĩ kũmaingĩrĩra no anjonora mũno niĩ conoka no niĩ ndĩ mũhũnu rĩu anjonora mũno conoka ndĩ mũhũnu mũndũ ena eca cirĩ wĩmenyerere ona gũkĩra ũguo mũndũ nyonaga ũkĩraga gũthiĩ ũkare raini
wacoka riu ningi ugacoka ningi raini ringi kwi atumia marakaraga muno ni gucokera ona hindi amuthiite mukerwa ati hena raini yake ya irio mukerwa arume muikare mwona uyu na ringi ona arume merwa ati ona nio mekwamba gwika atia kwamba guserve ni kuri atumia by they don't get it they feel moi guserve athuri yao mundu athie hange kuria kuhanga arore muthuri wake ria amenya haria ikarite amurehere riu ugacoka ugathie ukarugama haria ona no ukaga kuheherera kai ndio ikare the mafiuma please na iko ono kwihugurite mukwaragia na mundu na withutha raini no uyu wi mbere tono ni mukioine ugeka atia ugecembia ona kuri andu marihaga school fees na makainuka tene mundu uhingite thimu na kemana kiaritha nayo pasati mundu uhingite thimu na kara kamwira ga kuguru tio zio aza yes na guku tugagikorwo tugicanjamuka kana tugikenio ni Man Simon Akata nguraga ni ngineia cia Man Simon Akata imwe kwa imwe uguo niguo kuragithie na mbere kuria kwa Kameme FM no riu nitwacokereria humuka ya guku gwa Kameme TV na nie wanyu wa ngari wa Njenga na gaka ni gaturu ka wonjuria hwaini wa umuthi twina founder na chairman wa Atomic Shuttle Limited reke tugikinye kana tugithie na mbere kuma haria ha AGM meeting na nigetha tugicoke tukimenya ni atia gwaikarire riu hindi ria twakinyire AGM ya kwambia ya mbere ndarituhirwo ni maundu mau muno tondu ndari na opposition ya andu aria meciragia nio mangiathurirwo na matiathurirwo ta chairman angi matigarire oro kuguo ite-ini iria ciao nini na ningenagira Ngai ni ati hindi ria maundu marituhire muno kana hindi ria maundu marituhaga muturire-ini muno Ngai ni akuheaga riciria ringi riu ndona ni kwarituha muno na hindi ya AGM ni maheaga terminologies ingi itamenyaga ndu ndiakiwe maundu maya ndikire mugeni niguo ma cooperative world ndiakire kuo niguo riu ndacokire ngimenya riu nigetha tutwarane na andu aya wega no njokire cukuru uthomere ngithi ngienroll Cooperative University of Kenya kwi mwaka wa 2015 na hau niho ndambiriirie guthoma maundu ma cooperatives riu tugicoka riu AGM ya keri ndari mundu ohegete muno tondu matingiahotire kundindika uria mangiendire tondu riu haha ndathie ndathoma units ingi ciaheaga ugi muno ta cooperative law watho wa cooperatives ngona mbere he maundu mahuthagira maria matari watho-ini uriku wa cooperatives so ni twagithire oguo na ngigi stabilize ngihota guikarira giti wega ngihota gwika maundu maria ingiekire gwetha ngari ingi tukahe andu matari tugatua conductors tukamatua investors tondu vision iyo niyo ndari nayo kuma gatene angikorwo nie ndari ikanga haria ri ni atia ingiika ndeithie angi kuguo niyo process ile ndambiriirie na ngithi nayo no riu twathie muno ri ni kwiragwo mwana angikura ri ni eragwo ni ithe aume niguo so riu ndambirie gukura na ngamuthuri wake ndehete hakona uyu ni akurire muno agakirwo ndukwirwo wehere no hetu maundu kwambia kuonio ukamenya he hana harathi atirathi wega kuguo ni gwakinyira ihinda 2020 tondu riu haha ndi chairman wa sacco no twina company iria ina director he maundu ndonaga matirathi uria kwagiriire tondu ringi ningikurire muno riu oyo Ngai uheaga hinya ri ni akihea idea na ni aheagite gabere ona ngashare na director uyu ungi ndiamuhithaga ndamwiraga ona ngamwira riu no nyende tuthondeke kaundu kangi riu tiga gaka to ta riu thire riu mwena wakwa ndehire andu aingi riu ndira manage ngari cia andu hamwe na ciakwa ni ithire gukinya 30 riu no na riu no ndina responsibilities nyingi kuguo andu aya mona he undu tarathi wega nini ni maroka makera na maradira ta ndi chairman
so rĩu gũthiĩ na mbere ngĩona rĩu nĩ ngũhingũra company no company ona ndiũĩ ĩhingũragwo atĩa ya transport na ĩkorwo ĩ licensed o ũrĩa ngwĩrire gabere atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na vision ya gwĩka ũndũ Ngai nĩ agũthondekagĩra njĩra na nĩguo ngwĩra mũndũ mũnini wĩ haha sometimes nĩ twendaga tũkinye harĩa no tũtiendaga kũrora process tũtiendaga kũrora harĩa tũrambia no njuge atĩ ũngĩgakorwo wĩna vision ya gwĩka ũndũ nĩ mona tiga kwenda kũrora mũno process we amini atĩ Ngai nĩ egũkinya handũ harĩkũ rĩu niĩ ndagĩthire ngĩregister company ĩyo rĩu tũraria ũhoro wayo ĩtagwo Atomic na gĩtũmi kĩa ndĩmĩte Atomic nĩ tondũ he athuri ndonaga makĩruta wĩra ũyũ wega mũno wa transport mwena wa Nyahururu mwena wa Olkarao mena company ĩtagwo Nuclear so ndakirire ngĩrora aya metire yao Nuclear nĩkĩ na nĩ hau nĩho ndarutire rĩtwa ngiuga ona niĩ yakwa ngũmĩta Atomic rĩu hau nĩho rĩtwa Atomic rĩaumire na ngĩkĩambia rĩu gũthiĩ na mbere na gwetha license iria ciethagwo kũrĩa NTSA gũtiarĩ raithi tondũ license ĩyo nĩgetha ũmĩone wabatarĩkaga ũkorwo na ngari 30 ũkorwo na conductors 30 ukorwo na ndereba 30 no niĩ ndiakĩrĩ nacio koguo ndathiaga ngari na andũ ũrĩa ngũmahoya ngari na harĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ ndarĩirie andũ aingĩ mũno tondũ ndarĩirie andũ 33 ngĩmenderia vision ĩno yakwa na matiamĩgũraga no he mũtumia ũmwe wathikĩrĩirie mũno na agĩũka na akĩgũra vision ĩno na he ona mũthuri ũngĩ ũmwe wokire tũgĩtwarana rĩu nake thabarĩ tũrĩ andũ aigana 3 koguo hĩndĩ ndambĩrĩirie gabere hanini matarĩ ho no hĩndĩ rĩu wĩra twambirie kũruta nĩ mokire after ta mwaka ũmwe andũ maregete gũka struggles igĩkorwo ciĩ nditũ mũno gũthumbũrana na county nĩ ũndũ wa slots gũkũ Nairobi ciĩ ũritũ mũingĩ mũno no rĩu o ũrĩa ngwĩrire ũngĩkorwo na vision somehow weheana no ĩrĩthiĩ na mbere ona ndũkarore kĩrĩa wĩna kĩo guoko rora atĩ maũndũ mau no megũkinyanĩra koguo nĩ ndagĩire na mathĩna maingĩ mũno nginya ngĩkinya handũ ona iria ndarĩ nacio ngĩkĩruta company ĩrĩa ndakĩrĩ ngĩgĩcirehe mwena ũyũ cioka mwena ũyũ ona nyingĩ nĩ ciaremirwo wĩra tondũ ũrĩa nda-expectaga tikuo kwarĩ no rĩu gũtindĩkana na maũndũ ũguo Ngai nĩ okire akĩhingũra njĩra ngĩona financer akĩhe ngari cia mbere 20 rĩu hĩndĩ ĩrĩa aheire ngari cia mbere 20 na andũ makĩambia kũgũra rĩu hau nĩho rĩu wĩra wambĩrĩirie na rĩu nĩ tũthiĩte o wega na nĩ ũndũ mwega ngwĩciria nĩ ũhoro inspiring na gĩthũngũ na mwĩroreri wĩ harĩa angĩkorwo mũndũ nĩ agĩire gũkĩmenya ũndũ wothe wona mũndũ wĩ harĩa igũrũ rĩ hena karũgendo akĩgereire na mũndũ ndagĩire gũkua ngoro kana gũkĩ give up ta twĩre thaa ici ũkui ũhana atĩa bũrũri witũ wa Kenya thaa ici reke njuge ngwaria ũhoro wa private sector private sector nĩ kĩhonge kĩmwe kĩnene mũno na nĩ kĩandĩkĩte aruti a wĩra aingĩ mũno ũngĩ compare public na private sector nĩ ũkuona private sector employete andũ kũringana na statistics cia 2025 employete andũ milioni 2,245 nayo public sector employete milioni 1 na 70,000 so rĩu ũngĩrora mwena wa private sector nĩguo ingĩhoya thirikari mũno igerie gũtũhe a conducive environment ya kũruta biacara ũkorwo nĩ mũkawa ũkorwo nĩ industries thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtũrora na tha nyingĩ mũno tondũ ithuĩ tũraheana mawĩra marĩa maingĩ ona gũkĩra thirikari ĩyo so ũngĩrora na percentage nĩ ta private sector ĩheanaga 68% nĩ 68 harĩ 100 hĩndĩ ĩrĩa public ĩraheana 32% nĩ as twice as much so hena mathĩna maingĩ mũno na matirĩ tu o transport public transport me bũrũri-inĩ witũ na no hoe thirikari mũno ĩrore akorwo mũndũ nĩ biacara araruta akorwo nĩ permits tondũ andũ aingĩ nĩ marandĩka andũ kũringana na statistics andũ nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno gũkĩrwo na thirikari yo nyene koguo rĩu no hoe thirikari ĩrore andũ aya maraiga mabiacara
tuke mwena ungi njuge riu njari uhoro wa haria ndikire ungiuka riu public transport thaa ici ndikuga nĩ njũru ndirauga nĩ njega nĩkĩ tondũ finance nĩ tũramĩona tene nĩ kwarĩ ũritũ mũno ku access finance ta rĩu bengi ta ĩmwe tũheaga mbeca mũno kana ĩgatũhe ngari mũno nĩ cooperative bank of which cooperative bank ihinda rĩtarĩ haraihu mũno ĩkombithĩtie andũ ngari 1,700 na hau no tũmahũrĩre makobi tondũ nĩ mara encourage andũ magĩe na biacara ciao nĩguo no to hau no tũrĩ mathĩna nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩkuo tũgũkĩũrĩra rĩu transport ĩna mathĩna na ĩna mathĩna maingĩ mũno na ona haha he mwĩroreri wanagĩa na ngari no ũngĩmwĩra agĩe rĩngĩ ndakwenda ekuga mwena ũcio ndekwenda na hau nĩho tũrabatarĩra thirikari mũno tondũ thirikari ĩngĩnyita wĩra ũyũ tũrutaga na seriousness ĩrĩa ĩwĩgiĩ nĩ wĩra mũnene mũno ndĩrauga nĩ wĩra mũnene nĩkĩ tondũ andũ arĩa marĩagĩra wĩra ũyũ directly nĩ 370 tu 380 arĩa maũrĩagĩra indirectly tũkĩaria ũhoro wa indirect turauga atĩa turauga mechanics ona finance ithe matikĩrĩagĩra hau tondũ nĩ mbeca marendia tugoka tukauga andũ arĩa mena car wash petrol stations tuke rĩu nginya mwena wa maguta andũ acio tutangĩruta wĩra ona no maharire nĩguo koguo thirikari yagĩrĩirwo kũtũrora ndĩkone tarĩ tũkĩte gũthaka wĩra-inĩ yagĩrĩirwo gũtũnyita wega mũno na harĩa ĩrona tũgĩka ũru rĩ ĩgatũteithĩrĩria na ngoro njega no rĩu ndionaga tarĩ guo kũrathiĩ especially ũngĩrora thirikari nene nĩma nĩ ĩkoretwo na programs nyingĩ no citikinyanagĩra ndirona cigĩkinyana no mũthĩ ũyũ ũke thirikari ya county na nĩyo ĩno ya Nairobi ndikoretwo ĩkĩrora andũ a wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona sometimes nĩ maugaga nĩ guarantor aitũ no sometimes nĩ tuonaga ona nĩ tao maratũhũrithania nĩ tũkinyaga handũ tũkona ũguo to ta rĩu levies nĩ tũrutaga levies na ta rĩu ũngĩona ngari iria ci Nairobi nĩ irutaga mbeca nyingĩ mũno a tune of 1 billion kũrĩ county ya Nairobi no matira reciprocate gũtwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo to nĩ ũkuona nĩ mekũnyita ngari citũ na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩ ũkuona ingĩ itiranyitwo tondũ nĩ cia mũndũ ũramenya mũndũ so wĩra ũyũ rĩ no hoe mũno atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgũka wĩra ũyũ nĩ ũkarutwo nginya nĩ mũndũ mũũgĩ mũno tondũ andũ mohĩga mũno mauga matikwenda wĩra ũyũ tondũ ũngĩikara nao rĩ wambie kũmekĩra mathabu rĩ monaga mathabu maya matirakinyanĩra he issue ingĩ tũkoretwo nayo ta andũ a transport high cost ya fuel maintenance atĩ spare parts nĩ cirĩ goro mũno nĩ ciambatĩrĩire mũno koguo ũgakora nĩ tũraheo thĩna nĩ maguta tũraheo thĩna nĩ spare parts na ningĩ nĩ tũraheo thĩna nĩ ona aruti aya twĩnao tondũ he handũ ũtangĩrĩha mũndũ koguo sometimes investor angĩ me haha matendaga marĩhe kila mũndũ na marĩhe nginya roni no at the end of the month ũmatirĩ kĩndũ mainũkia sometimes ũngĩikara nao haha no makwĩre nĩ ta marutagĩra Ngai wĩra no nĩ acokaga akĩmaririkana so tiga rĩu thĩna ũcio wa county kana thirikari twĩna thĩna ũngĩ wa andũ megwĩtwo insurance companies na in fact rĩu issue ya insurance nĩyo nene gũkĩra maya mangĩ mothe tondũ ũthiaga tondũ nĩ kwagĩrĩire ũkorwo na third party policy at least third party policy ngari-inĩ yaku nĩguo na ndũngĩgĩthiĩ bara ũtarĩ nayo tondũ mũthigari nĩ egũkũnyita wega biũ koguo we nĩ ũgwĩka juu chini ngari ĩyo kiuma ũkorwo nĩ wĩkĩte atĩa no rĩu thĩna nĩ atĩ in case of an accident insurance companies ingĩ nĩ iregaga kũrĩha kana ika delay payment so process hiyo yako delay payment ukoraga auctioneers nĩ matũmwo nĩ moya ngari yaku ucoke umenye kwĩna auctioneers angĩ rogue so kaũndũ kangĩcovirwo haha tondũ we nĩ ũrĩhĩte insurance ĩrĩ ũrathiĩ ũgakora ngari yaku nĩ ndahe no ndĩnatahwo rũni yatahwo accident yekire na rĩngĩ accident ĩyo rĩ premium yagĩrĩire kũrĩha
250. No ukona ngari ya milioni 7 nĩ yakatea yakuo ũgĩthiĩ gũbuatĩrĩra ũhoro ũcio ona matina gũserve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ maugire nĩ manaire ndereba koguo na akorwo nĩ mamuneire kana matimuneire ndũngĩmenya koguo ngari yaku no ĩthiĩ na wone nĩ yendio na njĩra ĩtarĩ njega koguo nĩ tũraria na tũkarĩria thirikari tondũ wĩra ũyũ nĩ tuona nĩ ũheaga andũ aingĩ mũno livelihood o mũthenya rĩ thirikari ũnyite na seriousness tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩmwe ya investor yanyitwo ta rĩu ũngĩthiĩ yandi-inĩ kwĩna ngari nyingĩ mũno no ti roni mũno na ti mbeca ciagaga nĩ maũndũ na insurance companies tondũ insurance companies nĩ ikoretwo ciina mathĩna mao marĩa tũtoĩ nĩ marĩkũ no watho naguo wa Kenya rĩ ũrauga atĩa regarding to insurance companies hau nĩho tũrona hatirathiĩ wega no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa nyonete mũnene kũnyitwo nĩ mũthigari ti thĩna mũnene tondũ gũkĩrĩ o njĩra iria tũkĩaragia nao ona gwĩkwo marĩa mangĩ ũngĩkwo no rĩu yakinya issues cia insurance kwĩna andũ angĩ maretwo ambulance chasers mũndũ no oke atĩ nĩ aingĩra ngari yaku nĩ yamũgũthithia bump naona ndaumĩte handũ magathiĩ magathondeka magateng'eria maũndũ nĩ ũtwarĩrwo igoti-inĩ na mũndũ ũcio na rĩngĩ ndarĩ ngari-inĩ yaku nĩ ngari mokire makĩoya namba so rĩu twĩna danger twĩta investors a matatũ no tũretĩkia atĩ mũthenya nĩ ũroka nĩ tũgacabwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na tũkanyitana tondũ nĩ tuonete rĩu tũtangĩnyitana nĩ tũkũhũrwo rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere tũkageria kũnyitana SACCOs ciothe inyitane nĩgetha twagĩa na issues tukahota kũraise na njĩra ĩrĩa njega bara citari atĩa bara tũtingĩ complain mũno no kwĩna imwe itarĩ njega hau thirikari nĩ ĩgeretie no handũ itarathiĩ wega nĩ stages nĩ gũthondeka bara njega no ũkona ndĩrĩ stage ũngĩrora Mombasa Road ũrore na Thika Road ĩno nĩ ũkuona he kũndũ kwagĩrĩire gũkorwo na stages no ti kuo kwĩna stage harĩa hena taũni hagĩrĩire gũkorwo na stage kana ta meters nĩgetha ũkinye taũni hagĩrĩire gũkorwo na stage no ũrona mamĩtwaraga kũndũ kũraihu mũno na nĩ moĩ haha nĩho andũ aya marenda kumĩra na nĩkĩo ũrona sometimes nĩ tũgĩaga na accidents nyingĩ cia pedestrians na andũ aya maracuka ngari magakĩra bara koguo maũndũ maya mothe thirikari ĩna wĩra mũnene mũno yagĩrĩire kũrora nĩgetha wĩra ũyũ ũkinyanĩre na ũhote gũteithia itemi-inĩ rĩa GDP ya bũrũri ũyũ witũ. Thank you. Tuna ndagĩka citũ ciragĩhanyũka o wega twĩna ndagĩka ta ithatũ no nyende ũikie maitho gabere ũtwĩre biacara ya ũkui mĩaka 3-4 gũthiĩ na igũrũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Kũringana na maũndũ marĩa tũrona gabere na nĩ ihinda nĩ ikinyu tondũ ta rĩu wona thogora wa petrol wa diesel wathiĩ igũrũ ũguo tũrambia kũrora mwena wa EV. EV nĩ ngari cia thitima na nĩ ũraiguire hĩndĩ ĩngĩ president akiuga nĩ egũci exempt tax ngari 1,000 cia mbere koguo ndĩrona mĩaka 2, 3, kana 5 kana 10 wĩra ũyũ no ũrĩagĩra na nĩ wĩra ũgũkorwo wĩ mũnene no thirikari nene ndĩhota gwĩka ũguo ĩika koguo no must ĩngĩnyitanĩra na aruti a wĩra ũyũ ene SACCOs ene companies nĩgetha vision ĩyo marauga menayo ĩkinyanĩre. Yes. Thank you. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria handũ na ithaa rĩa hanyũka o biũ no nĩ ngũkũhe kanya gaka na ndagĩka ĩmwe kana sekondi 30 ũgĩtugĩre kwa heri na rĩngĩ nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi andũ ngĩenda gũikorwo ũgĩtambũra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twagĩa na tũgĩtiriha nĩ ngwenda kũgeithia andũ a Umoja One tondũ Umoja One kũu nĩkuo nyumĩte na nĩkuo ndĩrenda mwaka wa kinya 2027 hoya gĩtĩ kĩa MCA na nĩkĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩu tondũ he maũndũ tũngĩhota gwĩka kaunti ya Nairobi no ndĩrona matirekĩka koguo tũtingĩmekĩra nja tũtingĩ represent andũ a transport kana issues iria ingĩ twĩnja koguo nĩkĩo ndĩrahoya andũ a Umoja One gwakinya 2027 nĩngoka ndĩmwarĩrie muona njagĩrĩire muhe gĩtĩ nyingĩre hau tũthondeke maũndũ mathiĩ wega. Number 2 nĩ ngwenda kũgeithia andũ no mwe etagwo Kĩrĩma
David Kirema eko Umoja One ni muhuri wa biashara. Ngeithie Esther Ndungu Umoja One ni muhuri wa biashara, na Esther Wangui nigucoka ngeithie andu turutaga wira nayo company ya Atomic Shuttle Limited. Nigugeithia Madam Pauline na David Juguna na ndimere twiyumie mahinda mega ni maroka niguo. Yes, thank you muno makiria ona ni gukinya guku mwena witu na wagikinya kuria guthie umageithie no kimere magithio ni Wangari wa Njenga kuma kwa Kameme. Asante sana. Ona we mwiroreri ni ngatho ni ndakiona mwiritu gwitwo Eunice arakijira maratwamukira na aciari yake kuria kundu gugwitwo Igua Miti handu he gwitwo Shamanei ati ithe wa Njeri na nyina wa Njeri na ni kuria county kana kuria mwena wa Nyahururu na twana mundu gwitwo Gavina Chamaniei. Thank you so much ni gwikorwo mugitwarana hamwe na ithwe ndigota gukorwo ngithoma ndumiriri kwa wingi no rucio twi nawe Ngai enda mathaa otamaya guku gwa Kameme TV thini wa tafarira ya humuka munjitaga Wangari wa Njenga. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Magwethete ni ndio haha no kuharia thani ici na ke ngwire irauma mwaki